Itũra-inĩ rĩa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Charles Wanjohi Mũriũki, andũ a nyũmba yake na arata monganĩte gũkũ magĩcũrania kũrĩa mekũruta mbeca ciringi 400,000 cia kũrigita ũmwe wao. Wanjohi Mũriũki wa ũkũrũ wa mĩaka 75 agĩire na thĩna wa kũimba magũrũ, thĩna ũrĩa watambire nginyagia mũnyiginyigi ta ũrĩa mũtumia wake Mary Muthoni aratarĩria. Arwaririe o ũguo tondu anjirie we ndehota guthi kioro ngimuria niki ni maguru wira uria ndutaga aha ni wira mumu ni mahatha inya kumuthambia uguo kumuha ni nyamu iri roho ciana na ntinyamu ona ndiroye ni konio ndironagio riu wira uria ndinaguo aha ni munene. Hau kabere-inĩ Mũriũki arutagira wĩra wake wa kũrĩma na kũrĩithia na njĩra njega, no rĩu ndangĩhota kwĩkĩra ũndũ. Turendeka 400,000 athondeko taũri nginya ndagĩka ĩno ndarĩ ahota kũrũgama ona rĩmwe ona aikarĩte thĩ aba tũmũrutire nja twamũiga aba nja aikare gĩtĩ tondu nginya aba tũngĩtũmũcokia no tũmũcokie tũmwoyane tũmũcokie nyũmba akorwo nĩ gĩtanda tũmwoyane tũmũcokie gĩtanda-inĩ. Joyce Wanjiru na Peter Wanjohi nĩ ciana cia Mũriũki na nĩ maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona ruo rũrĩa ithe akoretwo naruo. Akeva mũno rĩrĩa tũroka gũkũ mũciĩ ũyũ, ndĩroka gũkũ mũciĩ ũyũ niĩ ngakora baba aikarĩte thĩ gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra magũrũ maimbĩte kũimba akanjĩra no bado no arahinyĩrĩka nĩ mwĩrĩ. Na kuona atĩ Mũriũki ndangĩhota gwĩtwara kĩoro, rĩu ohagwo ndaipa na otiga arigitirwo mũnyiginyigi, thĩna wake ndwĩthira, rĩu bamĩrĩ yake ĩkĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Nĩ maratwĩra tũtena 400,000 ndangĩhota kũthondekeka mũgongo, na athondeka mũgongo nĩo baba egũcipota gũtuĩka wa gwĩtwara na magũrũ make. Twagwatanĩra andũ akwa tũkambĩrĩria gũkaĩra andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie nĩgetha twĩke atĩa tuone mbia cia kũhota gũthondekithia. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũmakinyĩre kũgerera namba 0715 336 47 na noyo 0715 364 797 waranĩrie na Joyce Wanjiru Nyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina.